era gwahithania mathabu kuria gwa county akirega tondu ni truthful men agifutwa ira nundu woguo ndana njira ritwa no namba ciake ci haha koguo bururi wobura maundu ri ugaikio nja Danita, I get what you're saying. Mahoya mishamanio etarathira riri muingi utari na kindu muhuko turerwo o kiumia Azimio me mishamanio ya kuregana ati matiratambura thirikari ya President William Ruto o kiumia ukamaigua Busia ukamaigua Kibera ukamaigua Kamukunji ukamaigua Machakos acho ni mwana wa Azimio aria mabati kwa makiuta wira wa mungethaniro thirikari nayo ri iria bati ukoroge tutongoria na gutuonia njira na kuona uria iguthondeka economy ri nao maturaga mahoya o kiumia mahoya na Ikuru mahoya Nyeri mahoya Kirinyaga mahoya Naroko mahoya matari na imeni na tutire na mbia koguo miene no yeri mwana wa thirikari na mwana wa Azimio matiratuteithia niguo na kurori atiriri kabururi ucokete campaign ini tondu othe ni campaign mareka mahoya maya ni campaign mishamani no ni campaign niri gugaikarwo thi kurutwo wira tuone mbeca inyuĩ tigai mishamani no muturaga ati mutiratambura thirikari mutiratambura President Ruto ni athurirwo na akihitithio kana ntiguo cio ni uhoro muthiru mwetanire 2027 we nawe ri tiga utura uturitie maru ukira ru ukarute wira haya tondu kurati katire kwina njira ingi ithatu thirikari ingehota guthondeka mbeca wa mbere no gwe raiga ni go privatize kana gutua kiumbe kwendia kambuni cia thirikari kana parastatal cienderia andu kiumbe ati u ni undu ngirehera thirikari bilioni 30 o mwaka handu ha kuheaga kambuni icio mbeca we can be making 30 billions a year no ikwenderio. That's a very good question. Not With the sale of parastatals expected to fetch 30 billion shillings annually, the economists urge the program be implemented along with a strategy of improving the financial status of state farms to derive long-term benefits. Undu ucio ungi tuhe bia ri ni ithwe andu Nyandarua kurima to ni ithwe turimaga kuheo 15 billion icio tuitirirwo kuria Njoroge 15 billion kina ngofu manengero 5 billion andu akuria karau 5 billion kuria kurimagwo ni gutu ikwanyu mutirimaga taru North Eastern ni ndungitwara fertilizer kuria kwi riwa ti na uru kuria kwi riwa kuni kurorwo riri ango ni kwa mahiu ri aya ti theru ango ni kwa mahiu ri gutwarwo dawa no you're talking subsidy koroti ya fertilizer toro kuria gwikaga atia kuri magwo gwitu Njoroge gwitu iturari turiitirirwo indo ici ango ni gicwaini na ku subsidy ya weroro ni ki kwanyu muri magaki gwitu kuri magwo iria kwate tungiguithiri irio cia ng'ombe irio cia ng'ombe peke yake. Are you serious farmers? Githunguri. Githunguri. Gona tare kire. Witu githunguri tungiguithiri irio cia ng'ombe. Irio cia ng'ombe tutuheo subsidy ya irio cia ng'ombe. Kapekire horo munene. Ni mwatura mbeca. Haya mundu ucio ngiturenda gukiria ri aniguo ataramu maroiga ri ni manufacturing sector. Uyu no. Uyu uri uthondekaga indo. Good. Kama wongoro wena kaganda urambiriria ri ukarona ritho ritha tigomba kureherwo honge cia thirikari komba gukurumia ikarekererio rute wira bata ni ukinye ikiro iria ciagirire ukuruta material ko material ni taru tuge no ku manufacture meshumari ukuruta kire yako steel tondo ndugithio kore steel suma kuri uhindi no but he kaundu kamwe nyonete naguo agoro ni kwa turaruta wira wa gukuloko materials ukithira local materials ri ciina goro ni tondu gucicaria bandu kana gucikuria kwina goro ni kindu mara import. Haya tume hau goda to tukari cicigie horo wa wendo otho turerwo atiriri kaingi ungitwiria ri ndita Valentine ta Galentine ni horo wa girls ni horo wa atumia ni hari maundu igana rimwe maria marathumbura ri Valentine ti umwe wamo niguo tuthi page 6 na sorry aria mendete Valentine tutina thina nao it's their choice no hari maundu maria mathumburaga igana rimwe Valentine ndiriho andu a Jubilee aria marari State House ni mekuingatwo
nuko maigata nĩ kĩama page 6 nĩ marandĩkĩirwo mashokos page 6 mheshimiwa Kioni ĩndĩ akura nĩwe secretary general gũtĩ kũracenjio nĩ arandĩkĩire acio marũa o mũndũ atarĩrie nĩkĩ arĩ gwĩka state house na nĩkĩ kĩgiria orwo ikinya rĩrũmu rĩa gĩkĩama na nĩrĩo rĩa kũingatwo tondũ wathire na ndwahoete rũtha kĩama and we will ensure nĩguo araugire nĩ megũtigithĩria kana megũtigĩrĩra we finalize their exit nĩ mainũka hatie na itherũ andũ acio othe nĩ mekweherio gũthuranwo kwao ũguo nĩ ũhũthũ mũigua by election code kĩama nĩ gĩkũingata andũ acio piũ Kioni araugire you cannot hold the former president at ransom and force him to work with President Ruto. Kioni araiga atĩ nĩtagwathwo mathirwo atĩ magathie Naikuru na niĩ ndĩrathikĩrĩria makiuga maraiga thiĩ tũkĩte Naikuru kivyetu nĩ kwenda gwitũ kũrutania wĩra na kĩ na president yes no kũringana na Kioni andũ acio nĩ gwathwo mekirwo atĩa na rĩu tondũ nĩ mathire matarĩ na rũtha rwa kĩama rĩ tondũ nĩ Jubilee ya UDA rĩ nĩ marandĩkĩirwo marũa Sabina nĩ mwandĩkire Kanini Kega nĩ mwandĩkire Adan Kinani nĩ mwandĩkire Fatuma Duro nĩ mwandĩkire na angĩ na marega ko etagwo thamaji Salmon na Gĩkũyũ nĩ etagwo thamaji mũndũ aremwo gũtarĩria wega kana kũrega gũka tondũ nĩ metĩtwo hena kamĩtĩ ĩtĩtwo mwanya ĩthondeketwo ya mwanya ya kũmathuthuria kũmathuthuria mũno to probe ũngĩregenyũka kana wage gũtwarana na mũrũgamo wa kĩama kĩrĩa wathurirwo nakĩo kĩama no gĩkũingate na ũngĩingatwo nĩ kĩama akorwo nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ by election kwanyu nĩ tũthurane rĩngĩ yaiko nĩ nominated anga no irivoko we ngũcianga nĩ kũrivoko ndirĩ sure no ngũcia no irivoko haya no hanyitane ĩni tondũ wa gũthimwo mũgarũ na kĩama hau no hakwa mũro no hanyitane kũnyitana harĩ mũndũ ũcio wathire mũgarũ na kĩama ndega no hanyitane yes na nĩ mekũingatwo no taruri mũndũ ta Kanini Kega nĩ gũthurwo nĩ Jubilee ya nominated but it was votes no na nĩ Jubilee nĩguo but ona Jubilee gĩa propose rĩtwa rĩake arege kũheo votes ndangĩatuĩkire mũmbunge wa Iala tatigoka rũciũ rĩ nĩngamũria na ningĩ no ngũkĩũria na mawakiri arĩa makĩrĩ na ũtaũku makĩria gũtũkĩra matwĩra hau gathiaga atĩa no nĩ waigua atĩ andũ acio nĩ mekũingatwo nĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ tondũ wa gũtuma ndũgũ na UDA na Jubilee ti UDA na UDA ti Jubilee ũguo nĩ ũhũthũ mũigua by election kũndũ tondũ nĩ mekũingatwo Kioni ndaratheka nao mheshimiwa nĩ wageithio nĩ David Mambo ndageithĩka mũno David Mambo no arendia electronics kũrĩa mũkũrũ-inĩ anjĩra atĩ worio nĩ Kamau Gĩthũngũri a serious farmers we are serious farmers David Mambo na wanyonera Jack Ngoja zungaithĩria haya mũndũ ũgwĩtwo mĩrĩ no mani aranjĩra atĩrĩrĩ kũrĩa girigiri he andũ mũndũ ũtũragekĩrĩte Inooro etagwo Times Hardware yakwa hau girigiri na mitambo-inĩ nĩguo thengi asante sana haya ũcio ũngĩ nĩ Pastor Kĩhara geithĩka mũno Pastor Kĩhara ũranjĩra ũtĩ mũthĩ mwĩna mũcemanio wa andũ ethĩ ĩrĩa mũkorwo mũkĩarĩria andũ ethĩ kũrĩa kũndũ gĩtagwo Warubaga mwĩna MCA wa Warubaga na cibũ na atongoria makanitha nĩ mũgũkorwo mũkĩhoera itũra rĩa Kasarani gũkũ ndĩco Kasarani kũrĩa Warubaga nĩndũ wa ũnyui wa njohi thumu nĩ gũkorwo na mahoya ma andũ ethĩ kwĩ na ũtongoria wa kũu matongoria nĩ Pastor Kĩhara iyo nĩ mzuri geithĩkai andũ ethĩ Pastor Kĩhara andũ ya Kasarani nĩ kũndũ njũĩ na mũgĩa na mũthenya mwega na Ngai aigue mahoya macio Pastor Charles Alhim aratira atĩrĩrĩ nĩ arona kĩrĩa gĩtũmaga gũtuĩke atĩrĩrĩ why Inooro TV is the most trusted source nĩ athikĩrĩria tũramũramũra ngathĩti na maũndũ marĩa twĩkaga haha na tũtiongagĩrĩra no gũtenderia aya na kunokoreria iria ibatie ta heci ho igũka ta heci ho igũka magathĩti-inĩ kimya gĩkĩ nĩ ikamumakia ngumakĩte DJ Covenant mũthĩ nĩ birthday yake na atwĩrĩte atĩ birthday yake ahota kwenja dread na ndaneja koguo tũmũinĩre tu happy birthday acha atana keep promise no not atana kigore atana kigio ũrĩa twĩrĩte gwĩka but anyway happy birthday DJ Covenant ũcio marĩ hata bara etagwo Rurumuka every Sunday mena Helen Muthoni na cikagai mũno
oka atari horo munene alafu ndimenya DJ katwara twake ndimenya unaona uria moko kuhuti gwetago gwikatia jigi jigi tugithomera we ndungihota ni reka njithirio wito wako muramura we waitekire na nä ngoigua atä waä wa nyambura kå rä a mahoya-inä nä tå korwo tå gä thiä kå rä we tondå må thä kwä na mahoya ma bå rå ri na ndereti ä rä a tå korwo twä nayo twä na Bishop David Munyere Thagana ä gå korwo ĩrongoreirie mwena å cio no korwo no njä tä kä rie thome message ta igä rä å guo he må ndå å ratwä ra nä atå geithia etagwo Beti kuma Rwai twageithä ka aroria å teithio tu wa ngiri 50 anjie biacara ya nduka atetagwo Beti Betty, just article Betty. I'm just Betty. Betty from Rwai. I'm asking. Munisaidia na 50,000 niweke kazi ya duka. Okay. 50,000 shillings. Okay. Haya, leo kama ule. Ndio twambe twarie na mundu gitwa Wairũ wa Nyambura. Wairũ wa Nyambura ni kumuona? Ndamuona Wairũ wa Nyambura no ti thaa ici. No ni afterward. Wairũ wa Nyambura ni egutwira atiriri. Mahoya ma bũrũri marĩa megũkorwo magĩtabanio ũmũthĩ nĩguo na nĩkĩ kĩratanywo na maũndũ megiĩ ũhoro ũcio nĩ ũkorwo nĩwe ritho ritũ ha mwena ũcio kũrĩa mahoya-inĩ na tũkorwo tũkĩaria nake nĩgetha gĩtwĩra maũndũ macio wa gweta he mũndũ wanjĩra mathio ya technical iko na shida mingi sana. Mathio ya technical shida gani? Wafanyikazi wamekuwa kama slaves. Aha. Ungenda kuona modern slavery ndiye mathio ya technical. Yeah. One uria ngombo irutithagio wira ungenda kuona ngombo uria irutithagio wira ri thie mathio ya technical. Okay. Yeah. No kuona uria tuthoma tene andu makuagwo kuma Afrika magatwarwo Ruraya wira wa ngombo no kuririkana no wathoma history yo ni ati andu makurura matura mekithagio te kuria Misiri na andu makuagirwo maruta haria mali Timbuktu kuria mali Ruo ngenda rĩu kuona slaves rĩ thiĩ mathio technical. Gĩtũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ wacoka mũcoke na Bishop David Thagana. Thutha ũcio ithuĩ tũrĩka ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũrĩkorwo na rĩrĩ na Ngara. Mũthuri wĩtagwo Ngara. Nĩ mũthamaki wacio. Ngara ekaga atĩa? Ngara nĩ mũthamaki wacio. Ndũ. Wĩ ndikũgweta haha. Haya thengio nĩtwaririkanio nĩ Irũngũ wa Kogĩ at faithfulness, fidelity and loyalty. Ndio itianga itiruta wira nĩ irutaga ndwatera kwa Jubilee. Haya ririkana kahinda gatari soho ri ni muko mukinyitanira nao na wa Nyambura kuma kuria mahoya-inĩ nigetha agĩtwĩre ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere kana atĩa ke gutigire hau nigetha utindike ni ngũcoka ithaa rĩa thaa igĩrĩ na mũthuri ũcio wĩtagwo ucio gwetwo Ngara wacio na akoragwo aki advocate kana akoragwo agĩkinyĩrĩria andũ makorwo na ndũkanamiage mũhuko